Nĩ gĩkundi kĩa athũngũthi a nyĩmbo cia kĩũndũire a Kochia makĩnyita ũgeni mũgithi wa M-Pesa Sokoni ũkĩingĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza ũkuĩte mwago na ikeno. Mũgithi ũyũ ũkĩanjĩrĩria mũciĩ-inĩ wa Migori na kũrũmĩrĩra mwago ũtuĩkanĩirie matũũra-inĩ ma Uriri, Awendo, Rongo, Rudikapani na mũthia gũkinya Homa Bay. Aikari mekwĩyumĩrĩtie kwa ũingĩ Safaricom ĩkĩmatuga nĩ gũkorwo makĩhũthĩra motungata ma M-Pesa kwa mĩaka 18 kĩmũrutio. M-Pesa inasaidia, unapata uko mbali, umepigiwa, kuna dharura ya pesa inatakikana, mahali ulipo popote, pesa utatuma itafika bila wasiwasi. Tumeshirikiana na Safaricom ili nao pia vilevile waweze kukutana na wateja wao na kuwatuza katika miaka 18 ya M-Pesa. Safaricom ĩthiĩte na mbere gũtongoria rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria bũrũri-inĩ na maũndũ-inĩ ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca ĩgĩkindĩra ta gĩtugĩ kĩnene rũhonge-inĩ rũrũ. Thank you for everyone who's shown up here. Thank you to the 50 million Kenyans on Safaricom. Thank you to the 35 million Kenyans on M-Pesa. We provided a payments gateway for our customers. We've seen their businesses grow. We continue to help them to grow their businesses. Today, we can be able to give them credit. Mwago ũyũ wa M-Pesa Sokoni ũratata Nyanza umagarĩtio nĩ motungata mangĩ ma kwarahũra aikari a mwena ũcio kĩwonjoria. No maumagarĩtio nĩ amemerekia a ceceni cia Ramogi FM na Radio Citizen makĩmatia mwago ũyũ wa M-Pesa Sokoni Caravan, mwago ũrĩa ũgakinyĩra aikari a Kisii Jumaine ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjĩra wa Ngari Baragu.